Matatũ kũrĩ mwathani Jesu, matatũ kũrĩ mwathani Jesu, ii baba itũ rĩ matu-inĩ, baba itũ rĩ matu-inĩ. Kizuri kĩa Jusa na kibaya kĩa jitenga. Ningĩ ona kwĩragwo Jesu mbuzi nĩ ciothe ndũharũrũke ciendagio gũkũ. nyama. Na ira mũthuri aranjĩria atĩrĩrĩ, eh, rĩu ndwagĩthakara mũno nĩ tũcoke kuu nyũmba ndamwĩra kwĩna ciana. Kĩndũ kĩa mbere Wamuhu nĩ angenagĩria ũndũ ũmwe gũkorwo ewe. Nĩ andũ aingĩ haha Ngũgĩ makoragwo mena virus ĩyo ya mũrimũ ũcio. Na andũ aingĩ nĩ ũndũ wa stigma rĩ, nĩ maremagwo nĩ kwĩyaria mũndũ akona ona ingĩra mũndũ fulani nĩ kũnyanĩka ĩkũnyanĩka. No kĩrĩa nyendeire cũcũ wa Mũhu nĩ atĩ akoragwo ewe. Nacio itonga iria ingĩ cianjĩraga atĩrĩrĩ, eh, nawe mũthee nĩ akũrire, ko ũtarona tũtirĩ akũrũ. Eh, ngamenya eh, eh, eh. Na ndarĩ na mwarimũ hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo twĩna gĩtonga gĩakĩnyitĩtwo nĩ mwarimũ akĩnyitĩtwo nĩ gĩtonga akiuma gwitũ Ngũgĩ. Kona ta ndĩ kau. Akorwo nĩ ũrambatara rĩ, nĩ ũrona kĩrĩa, a long time ago I was a beautiful girl. Even this time I'm a beautiful woman. Ĩni, we nduonaga ũguo? Aya, kĩũria Ona ingĩenda kĩrĩ- kũmũria nĩ ĩ, rĩrĩ, ĩ. ngũgĩnjũria kĩũria kĩmwe. Gatagatĩ ka mwarimũ na gĩtonga rĩ, wamenyire nũ mũrwaru? Gĩtonga gĩakĩnjĩrire mwarimũ twoya na Oh. thutha nake rĩu arĩaga irio harĩa ndagũragĩrwo cai na tothi ya maguta. Ĩni ngarĩa ta thikũ 3. Eci niĩ ndĩ mũnabii, ndĩ mũtũmwo no ndĩ mũnabii wĩra ũrĩa ndutaga. Ĩ, niĩ no nguone nguone nginya mara maku. Ĩ? Mũriũ angĩkorwo abangĩire harĩa atĩ haro ndangĩnyona. Nĩ ũkuĩte Mikaeli? Mĩkora ũreciria ndĩmĩhembete atĩa? Yaani ũrenda ĩngĩenda? kũnjia Mikaeli harĩa gĩbeti-inĩ? Ĩni. Nĩ atĩa nĩ kwega, ngĩmwĩra ngũrĩra cai, akĩnjĩra we ingĩkũgũrĩra cai rĩ, no ũige kĩremba thĩ, ngĩmwĩra ĩĩ twĩ nawe ũrĩrĩ. Githĩ nĩ ekĩra ũhoro ũcio meciria-inĩ. Ĩĩ. Nĩ ekĩra ũhoro meciria-inĩ agĩcoka mũhuko. Acoka mũhuko ĩ. Haha mũhuko-inĩ wake. Ekũnengera cigana? Ciringi 25. Ciringi 25. Ngĩthiĩ ngĩrĩa indathi na cai hau ha mũhunjia. Cio ndikũmunia. Menya nawe. Gĩkĩ gĩtonga kaba kĩremba kĩigwo. Na nĩ ũraiga kĩremba. Ko ũtaretigĩra nĩ ũkuma ũhonokio-inĩ wĩige kĩremba thĩ? Tiga kuma ũhonokio-inĩ, ngwĩrĩre hau Ngũgĩ. Mũirĩtu ũyũ ndahonokaga biũ. Mũtumia mũndũ nĩwe ũhonokaga. Kũu nĩ gũtharia. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ndahonoka kĩrĩa tũmwana tuweragwo nĩ mĩrĩrĩ. Ndĩna tũmwana twĩrĩ. Rĩu kamwana goka kanjĩra atĩrĩ, hingũra ndoha kĩremba ndoheirwo ndutura. Akĩnjĩra ii ũrahonokire nĩgetha ũkomage na kũrinũ. Nĩ tũragĩtigana nako. Tũgĩikara tũgĩthĩnania twathĩnania rĩ. Ndĩgakanengere na gatigakĩmenyere. Gatikuma kũu onako. Nĩkĩ kĩratũma wĩke ũguo na wĩ mũtumia mũkũrũ? Tiga mũtumia mũkũrũ, tondũ tuoka rĩ, na tugaga atĩ kĩgwa gĩakũra gĩcokagia mũrĩo gĩtina rĩ, warega nĩ raping ĩkũgwa Ngũgĩ. Ngoro nĩyo ĩhonokaga na ti kĩremba kĩhonoku. Hau hatihonokaga ona ũngĩtinda. Ndathiĩ harĩa ndaina rĩ, nĩ ndĩhagwo ngatwarĩra twana twakwa mũtu. Ona niĩ ũguo akĩrĩ guo ndekaga ĩ, ti kau nĩ ũru twekaga. Atĩrĩ, nĩ mũici na mũici. No, no mũndũ ũngĩ acoka akanuma akanjĩra atĩrĩrĩ, we ona ndũrĩ mũhonoku, ruta kĩremba. Mwĩre ahonoke gĩake. Atĩ ahonoke kĩ? Gĩake. No gĩa kĩhonoko gĩaku atigane na? Nakĩo, nĩ mwacokerio. Yes. Mũndũrũme wa gwetherwo ti mwega. We nĩ muonane hapa kwa hapa. Na andũ nĩ Rĩu ngũruta kũ na ndirona? Mamenyanagĩra kũ? Eci nĩ ũmenyaga kũrĩa andũ mamenyanagĩra? Tamenya ndiũĩ. Nginya ngeretie gwetha nginya ngarigwo rĩu ngũcoka njĩke. Andũ mamenyanagĩra ũrĩrĩ. Kũu kũngĩthũka nĩ wetupa.